yako ago kwa ikena TV gamonyita gani muno makiriani hare twajita watch polem favored na ni doka dimbra hereta farreno ya mwanya mwanya muno makiria ha ha to kokoro to kiara ne ria to ranye shiori 1 2 3 na ogeda ko ginyira na uthikore wone dine shito shio the show kinyaneria atike kena TV ona nigi ona page ne yako ya triple M favored on account ya Mary Mungai thank you muno mwirari wakwa na kiore kya muthenya wa muthe kira to kokoro to kiorania ni ati na ngokoro ngimuria wa mwirari wito hihi aini aria mabireirie mari aini na wakahinda gaka ni ahunjia umoyaga na njire hana atia hihi ni umaiyoketie jokeria kioria kya gato githia na mbere na kuina rwiborora sami irongo kamwira tutabuete maudo mageti amen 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 ariboro ni rwa mudo gweto sami irongo na ni ndimwendete muno makiria I'm a great fan of him na nyakinaga wega muno makiria na ni ngumuretie kioria kimwe hihi aini aria makorwo makiambereria mari aini na wakahinda gaka oni ahujia ni ukoraga umaiyoketie na riu tukuhothera mundu gwetwa Sami Irongo ni amungu akahinda gaka ari na kanitha ni akoretwo akihujia na hari niye ni gukorwo nginena mawoni makwa onawe mwiroreri ukijaririe hau ugwo ha comment section nigetha ukijire woni waku ni uriku nyimbo ciake uria ciakoragwo cikirathima andu na ngumwambiriria na ni muini wa tene muno amurwimbo rwake rwa mbere rware rurerwa twikire hiti rware rurerwa niwikite magegania ndingihota gutarĩria koguo nyimbo ciake twanjirie gũciigua o gatene hanini na nĩciatũrathimaga he rwĩmbo na rwĩmbo rũu ndarĩkia kũmũthakĩra rwĩmbo rũu twarĩkia gũkorwo tũkĩrĩigua imagine he ministered to almost 14 million rwĩmbo rũu rwĩna views makeria maiko ma million ikomi 13 million on YouTube acio ni andu aria akoretwo aki minister na rwimbo ruru ngoro ini ciao hihi kehunjio kana wathii kanitha-ini wake no hinya ukore andu million 13 makimuthikiriria no hare rwimbo ali minister kwa watu 13 million people nio makorirwo makirathimwo ni rwimbo ruru na reke turore rwimbo rungi rugwitwo aha rororwa ciĩranĩro aha mũndũ kenya nĩ rũrĩkũ rũrũ ministera kana it has ministered to 4.8 million people korogwa mwena wa YouTube atrada ukora tukirana reboro ge elo nerwa shiraniro shiraniro ronerwa rokoreto ruge tugatira goro shigana eketabeto ruthikiririe ithano gaturumwa ithatu ni ruo rukoretwo rukiminista na rungi nyendete muno makiria haha ugororetwo kiriro giaku ni gikinyiire ngai roro guys guess what how ugwo YouTube njira ya ugwo ha comment section rwĩmbo rũu rũrathimĩte andũ igana Corre
rwimboro rero kiaririe ngoro a milioni kenda gaturumo ithano. Yes, guys, okono la tua lalala, waigira adai shidini wame sabono ya Gikena TV aturale radio horo wegi aini atene, kana aini alema tuwekete ahujia kwa hii hiderele nyeboshi ya oshia radhi magado na ajira eki hana atia. Yes, ugo ni uwa tura kato kirola mudhe nye wao mwode na hareru uge haha. Mwai wange zimage uke ni wotheri ya goro ya kwa zimage ya kwa getikae motikama indi zauti. Yes, guys. Keda. Yes, yes, guys. Rura dimete adom. Milioni keda. Gaturu mogoja. Yes, yes, guys. Niloro koreto roge radimadre. Gyali gvore. Boru ne. Very famous. Goko gwa. Aha. Okay, demo. Tiki hata kumukwa tera shio. Deni amu. Amodo wetosa mirongo ne mwini. Wakumatene na ainete nyeponyi gemono. Nyo nani mwenye diyo inishiga na inete by the way tudu nini gimu no makiria ona hili ato geshiwe na hala rebo haho guo reke huti ya lorore na 2.1 million. Tukirongoreria aini aria matwikire ahunja kwa ihinda riri na ni mara nyimbo ciao ni ciakoragwo cigiturathima na njira nene muno makiria reke tuthigithake ruru rwa muthenya wakwa ruru rwena 13 million views YouTube. Abalo kwa ina roda. Oh,
Ate nyimbo ciake ni cikoretwo cikiariria andu aingi muno makiria ona to gitaru kia Mount Kenya ende nginya ni bururi mugima na nja wa bururi. Yes, yes, guys. Turarora aini aria matuikire ahunjia na uria nyimbo ciao ciakoragwo gicigiturathima tene na nginyagia umuthi no citurathimaga na kuguo tugakihoya ndiekana ona ihoya riaku ni riu Jika na ihoya riaku ni riu mwiroreri wakwa nigetha mathii na mbere na gutureherera nyimbo ta ici ona makihunjagia makaririkanaga ati he ngoro nyingi makoragwo makiariria riria makoragwo makiina mfururizo kamwira mambitie kuhunjia aha hari rungi haha uguo gwiciria niguo ketwambe tuine kaundu kega. Yes, Roro rathimete ando 8.6 million. Ana Roro ni my favorite na nitirwendete muno makiria. Na nirukoragwo nirwekete wega kuri ugwo mwena wa YouTube. Yes, bene wa YouTube ine yake. Hey, okay, undu kamwe guys. Na
turakira ngoreria aini aria matwikire ahunjia na nyimbo ciao ni ciakoragwo cigiturathima muno makiria tugakihoya ati no mathii na mbere na guturehera nyimbo ta ici nigetha cigiturathima tondu ni ciaragiria andu aingi ni waigua nginya ni mara andu ni maragikinya milioni 13 aria mathikiriirie rwimbo taro rada turekereria na roro rwa Maguta marethe na marekia wetereri o mundo it's among my favorite oh. Among my favorite oh. Hey. Sasa miro gware nyimbo njega muno makiria ndugakihoya ati ona gitikaga muhunjia ni wega atuinagire hindi ciothe tondu nyimbo ici ni twakiona ati kumo hari ugwe nyambiriirie ni cikoretwo cikirathima andu aingi muno muno makiria ungirora thiini wa kanitha wake yes ni arakorwo agika wega na akahunjiria andu no uria akinyagira makirima andu thiini wa nyimbo ciake no twende nginya athii na mbere na gutuinira nyimbo icio oh yes reka tuthikiragia rwimbo ruru tukirekereria tunakafunga guys maguta marethena nania guys mundu wothe waitiririo maguta ndukanathake nake ndukana mworote ke ngai arwage nao Ndere andamu ya lekiri ya mukiora gangori ya doe Ate, nikilari ya hii Oh no kuhuja, kuhuja geri ya haho kwa baizewe Andwari okete ote mageke mutwe kera doe Ona sao mwikage ye timo neguwa muni Emwa nikilari ya lukano Rwanda Udi Mutamari vena mwale kia mwitele ya mundo Matamire da
Ngai nĩero agĩrĩra maguta make. Na hau nĩho tũgũtirĩhĩra tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, na kũrĩa tũgũkoragwo tũkĩrongoreria aini arĩa matuĩkĩte ahunjia kwa ihinda rĩrĩ. Na mũthenya wa ũmũthĩ twakorwo tũkĩrora mũndũ ũgwĩtwo Minister Sammy Irongo. Nĩ aragĩka wega mũno makĩria arĩ na kanitha mũnene mũno, no ũkorwo ũgĩthiĩ kũu na ũkorwo ũgĩtuĩka ministered too. Na tũgakĩhoya atĩ ithuĩ tũrĩ ta mafans ndĩ ũmwe wao mathiĩ na mbere ona magĩtuĩkaga ahunjia. Kana inyuĩ mũrona atĩa guys? Mathiĩ na mbere na gũtũinĩra. Nĩ tuona nyĩmbo ciao ũrĩa ciakinyagĩra mamirioni ma andũ. Not even thousands. Nĩ mamirioni ma andũ makoragwo magĩkinyĩrwo nĩ nyĩmbo ciao. Koguo rĩrĩa magũtuĩkĩrĩra nyĩmbo harĩ YouTube na kũndũ gũgĩtiganĩte, nĩ tũgũkena mũno makĩria ona magĩthiaga na mbere na gũtũhunjĩria, nĩ amu nyĩmbo ciao nĩ ciarathimaga andũ aingĩ mũno makĩria. Niĩ na niĩ njĩtagwo Tipole Mfeva na wana ũguo ũkamenya atĩ gũkũ nĩ Gwagĩkena TV, tũtienda have a stress no gwĩkenera na hau nĩho tũgũtirĩhĩra. Bye bye guys, tuonane mũthenya ũngĩ, na mũririkane kũnifollow harĩ ũguo mwena wa Facebook at Gĩkeno TV na Tipole Mfeva. Nĩ ngũkena mũno makĩria. Turuz, turuz.